Andũ ethĩ arĩa mekire kĩgeranio gĩa form 4 mwaka mũhĩtũku na matikinyanĩrie marks cia kũingĩra university makoretwo magĩthaganĩrio cikaro cia kũmatara ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcagũra kothi cia moko nĩguo mathome na mahote kũihũria mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrendeka bũrũri-inĩ. Gĩikaro ta gĩkĩ gĩgĩthaganio cukuru-inĩ wa gũthomera kothi cia moko wa KIST Kiambu, na andũ aya nyinyi makiuhwo gũcagũra kothi iria irĩ na mĩeke mĩega ya mawĩra. Kũringana na mũmbunge wa Kiambu Macua wa Ithaka, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgaya kĩgĩna gĩa kũrĩkĩrĩria cukuru ici kũrĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge nĩguo gũteithĩrĩria arĩa megũcagũra gũthoma kothi ici cia moko. Ngauga atĩrĩrĩ, ona tondũ andũ mauga ũhoro wa China, tũngĩkorwo mĩbango mĩega ithuĩ tũngĩtuĩka China ya Africa, tondũ maũndũ mothe me gũkũ. Kona mwanake wĩ haha, mũirĩtu wĩ haha, very innovative, arathondeka maũndũ haha nginya nani ngakĩrigwo athomire kũ maũndũ maya, amenyire atĩa maũndũ maya. Kumbe no kũmenya atĩ gũkũ twĩna andũ ogĩ mũno marenda tũgũteithio na kuonererio njĩra ĩno. Koguo niĩ nĩ ndĩraũria principal wĩ haha koretwo nake, tunyitane nake tuthomithie ciana ici na tuthiĩ na mbere tũkũrie Kiambu. Ciana iria cirĩga cukuru tondũ wa ndawa ici cia kũrebia kana kwĩingĩria maũndũ-inĩ moru tu wega, tondũ nĩ tuona ona kwĩna kosi ũngĩka wĩna D+ wĩna C, kumbe ndirona ũrĩa ũngĩona wanyita D wone wa give up in school, wĩingĩra thukuru wendelee na gũkũ kwĩ indo nyingĩ mũno, ndũngĩrĩra ũguo no kuona kĩndũ gĩa gũteithia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cukuru wa KIST Sami Waititũ, thukuru ici irĩ na kothi iria irateithia arutwo kwĩyandĩka mawĩra na gũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra honge-inĩ itiganĩte, o ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ aingĩ. Koguo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ career fair, nĩ tũrathomithia arutwo ũhoro wa courses iria ciĩkuo na ũkamenya woya course ĩno ũteithio wayo nĩ ũrĩkũ, mawĩra marĩa ũngĩona, maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka nayo. Ĩyo nĩyo career. Koguo tũreka maũndũ macio mana manyitanĩte. Teithio ta ciana kwĩ maũndũ marĩa tũkuona ta rĩmo o mathuri, no nĩ tũka twathoma tuona kĩrĩa mũthuri angĩka mũtumia no eke makĩria make. After you finished form 4, you just stay at home. There are so many courses being provided by the COOPs, even here at KIST. So many courses. So we are encouraging students, come enroll yourself in the TVETs, enroll yourself here in KIST, and ensure that after your academics you head somewhere, be somebody in life. Kulingana na kenye nimesoma, nimeona kazi ya mikono ndio nzuri kuliko kazi ya kuketi kwa ofisi, sababu kazi ya mikono inafanya akili yako ikuwe at work, si kishindo umeketi chini ukizunguka na kitu kwa ofisi. Ataramu a gĩthomo marauga mathenya ma mĩeke ya mawĩra maingĩ marĩa matigarĩte gũkũ bũrũri-inĩ mekũhĩmbĩrio nĩ aingĩ arĩa mekũhĩmbĩria kothi ici cia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.